Muthuri Kamitha wanyua wanyua nĩ ngatho kũrĩ Ngai nyene nĩ gũtũgũmithania rĩngĩ. Na Muthuri Kamitha nĩ kwenda ũtũtarĩrie ũhoro wa meharĩria ma mahoya ma December 27 ũrĩa mũthuri mareka, na ũgĩtũtaragĩria rĩ, hena kĩũria kĩũrĩtio nĩ Mwangi wa Njema aroria gwakinyire atĩa wĩra wa Muthuri ti Kamitha ũkĩiywo nĩ Ayahudi arĩa ene kambuni cia thenema cia Hollywood kũrĩa California magĩthondeka thenema ya Black Panther ĩkĩendia mũno na ĩgĩthondeka mabilioni ma mbeca. Muthuri Kamitha, waiyire wĩra waku atĩa nĩguo Mwangi wa Njema arenda kũmenya? Gwĩciria nĩ tũkwamba gũcoka kũrĩ athuri tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Twanaria ũhoro wa athuri tũkaria ũhoro wa athuri, no rĩngĩ na rĩngĩ ona andũ a makanitha nĩ mahũranaga na gũthikĩrĩria na kũhũrana na athuri acio. Na nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte obici ĩmwe ya thirikari kũrĩ kaũndũ ndendaga, ndathiĩ ngĩkora district commissioner arĩa metagwo DV hĩndĩ ĩyo agĩthondeka pati yake ĩgĩtuĩka no mũhaka njoke obici ĩngĩ ĩcainĩ gũkũ ningĩ. Ndathiĩ kũu ndakorire mũtumia no ndamũha ũhoro wa athuri acio makorwo Kĩrĩnyaga 12 makĩhoera bũrũri, nĩendire kũhana ta mahutia. Anjĩrire makwenda maikũrũke mauma kĩrĩma-inĩ mahonokio nĩ Jesu Kristo, mahonoke matige gũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Ĩyo nĩguo warĩ mũguĩ wa mbere wa kwagĩra wĩra ũrĩa ndekaga gĩtĩo. Niĩ ndiamwarĩirie tondũ nĩndonire ũcio nĩ mwana. O ta ũrĩa Kristo arera mũndũ gwĩtwo Peter, heaga tũgondu twakwa rĩa kũrĩa, onake ndonire arĩ kagondu. Na ũhoro ũyũ umanĩte na mũgĩkũyũ kũhenywo ihinda inene mũno na gospel ya matara nake ũhonoke, na wahonoka ndũrerwo ũgacokia indo iria waire ciene, ona mũkũhonokithia ndarakwĩra tondũ na mũtumia wene woire ũkĩmũtua mũkagua, coka kũrĩ mwene ũmwĩre nĩ wamũherera, tondũ mũndũ nĩ akoragwo agĩtigĩra consequence. Ũguo athiaga kanitha-inĩ na akarũgama na akanĩrĩra. No mũtumia ũrĩa atunyire mũndũ arĩ onake nyũmba akauga rĩu ndigacoka kũiya na gũtunya andũ mĩgũnda, no ĩrĩa atunyanire arĩ onayo. Arĩ handũ ndĩrenda kũingĩrĩra, noguo rĩrĩa mahoya ma kĩrĩma mokire nĩ mahũrirwo mũno mũno. Ta Kristiano makiugaga nĩ ũkristiano nĩ rĩtwa rĩa Kristo rĩrathũkio nĩ kanitha, ũguo ndagũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩakũgithio. Na ta Presbyterian nĩ njũĩ kũrĩa macemanĩtie, na Reverend ũmwe nĩ anjĩrire niĩ nĩndakũhoya mũhera mũno tondũ ũteithio iria twahetwo na tũgetwo tũkaria ũhoro ũcio na tũwĩkĩre kinyi nĩndĩracokire kuona nĩ kũhĩtĩrio tahĩtĩrio. Anjĩrire kuma ũmũthĩ niĩ ndigũcoka kũrũmĩrĩra rĩciria rĩa mũndũ, ndĩtagĩrĩra Ngai atongorie. Nĩ aingĩ mũno marutire testimony ũrĩa mahoya maugĩte matigũthio tondũ maroka gũthũkia ũkristiano na wĩra wa Kristo. Niĩ ndikoragwo na thĩna na Kristo, ona athuri arĩa marĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ matirĩ thĩna na Kristo, tondũ niĩ na athuri acio nĩ tũĩ Kristo arĩ mũnabii, na gũtirĩ kĩndũ Kristo arĩ nakĩo special gũgũkĩra we ũngĩitũrũra harĩ Ngai ũkĩhana Kristo, ona rĩngĩ ũthiĩ igũrũ rĩa Kristo. Kristo arĩ mũnabii na Kristo akũnũrirwo Misiri, na nĩkĩo arerwo athiĩ tondũ nĩmakũragwo agĩtwarwo arĩ kana Misiri. Maũndũ mothe marĩa Kristo ahunjagia na atĩ mwĩrĩ arutaga irĩ maandĩko-inĩ
andũ a Misiri. Ona kuruma ũrĩa arumaga andũ arĩa matetĩkĩtie na akaria ũhoro wa ngũrwe, agathiĩ akaria ũhoro wa zawani, bali mũndũ maya mothe maunĩte Misiri. Nĩ ũndũ mũthũngũ ndarĩ na Ngai, na mũthũngũ ndangĩikara atakuga mwana wa Ngai. Kĩrĩa kĩa mũthũngũ nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ mwana na nĩ arĩ mũtumia. Na gũtirĩ mũndũ mwerũ ũtarĩ son of God. Na son of God ĩno rĩ yarutĩtwo Africa. Tondũ mũthũngũ oya kĩndũ, ndarĩ kĩndũ gĩake mũthũngũ nĩ mũthĩni mũno. Ndarĩ kĩndũ gĩake. Arĩ kuoya kĩndũ gĩaku atuaga nĩ gĩake. Na agathiĩ akagĩra thiarĩ. Wauga ti gĩake mũrũe. Nisha yake nĩ mũndũ mũthĩni ngoro. Ũhoro wa Athuri 12 ũrakorire mũthũngũ rĩrĩa aramomora Biblia. Nĩ aramomora Biblia na akauga kĩhiko kĩa arũme na akahamwe ndũĩ, tondũ mũthũngũ kĩhumo gĩake nĩ kĩrĩra kĩa Sodom na Gomora. Na ta rĩu nĩ arakunũra mapasta throughout the world. Na Kenya rĩu nĩ aingĩ mũno magakunũrwo na makaheo mbia, makerwo rĩu ambĩrĩria kanitha we, ũgacoka ũgetwo Rũraya. Wanaigua mũpasta nĩ athiĩ Rũraya, ũgakorwo ũrĩ very careful. Ũgakorwo ũrĩ very careful. Nĩ agũgũthũkĩria mũtumia na nĩ agũgũthũkĩria mwana. Ũgakorwo ũrĩ very careful. Ndĩraria in spirit ya kĩrĩma. Ũguo pasi nĩ athiĩ Amerika, akanĩoka na mĩtoka aragũrirwo nĩguo ete kanitha. Nĩ propagation ya kĩrĩra kĩa Wathenge. Reke tũcoke harĩ Athuri. December 27 tũgathiĩ mahoya ma Kĩrĩnyaga. Athuri arĩ nĩo Ngai aratũmia. Ngai amahete hinya mũnene mũno. Koguo mũthikĩrĩria no ũmenye ũrĩa rĩu spiritually hinya kũrĩa ũkinyĩte. Waumire kĩrĩma-inĩ rĩu ũrĩ thĩ yothe. Andũ erũ a Amerika nĩ marauga kĩrĩma kĩu nĩkĩo gitũ na athuri acio nĩo anabii aitũ. Makahana ta marera mũthũngũ matehithĩte, mbere matirarĩ na kĩgongona. Rĩu marĩ na kĩgongona kĩao. Nĩ mũndũ mũirũ wothe tondũ no ndĩrakĩri na nginya arĩa marĩ Ghana, arĩa marĩ West Africa nakũ. Nĩkinyĩte hĩndĩ atĩ mũthũngũ nĩ akwĩrwo eheria kĩrĩra gĩaku kĩa maheni. Eheria kĩrĩra gĩaku kĩa maheni. Atĩ no mũhaka mũndũrũme agathiĩ gũkoma na mũndũrũme. Ũndũ ũcio Ngai nĩ aregete, nĩkĩo ombire mũndũrũme na mũndũ-mũka matiarĩ mwana. We na ũrauga mũndũrũme agathiĩ na mũndũrũme matigatiarĩ mwana. Ndakarie ũtonga wa thĩ, tondũ ũtonga wa thĩ nĩ wa World Bank. World Bank no nĩ Mũamerika. Nĩkĩo nĩo marĩ mbere. Nĩguo mũndũrũme na mũndũrũme mathiũrũrũkire mwana gũciarwo. Ũguo thahabu cia Kongo nĩ ciake, maguta ma Turkana nĩ make. Njoke kũrĩ Athuri. Mahoya ma December 27 mwaka ũyũ tũrathiĩ gũcokia ngatho. Nĩ tondũ mũthũngũ nĩwe ũnjugaga security ciake. Nĩwe ugaga nĩ rĩa andũ makũragwo nĩrĩ matakũragwo. Ngai agĩkaga gũgĩkorwo na mbara Ukraine. Mũamerika akĩona ĩno nĩ ĩrehire thĩna, akĩamba gũtiga Kenya na tũbũrũri twa Afrika. Kwenikareje majambazi mahũrage mĩciĩ gũkũ makiũragaga andũ. Na nĩwe baka agĩcokia interest ciake Ukraine. Gũcokera Ukraine na kũmera ndũkũhũmĩkĩka na nĩmũkũhũra Russia. Russia augire harĩ kabũrũri tũkũringana nuclear
nene baracho Putin akiambiriria baracho ambiririe dunia dana maguta make maguragu na ruby is budget yake dora niwe yati kanure diakti ka kenya niwe diakti harisi ya dora turiha kani tu maguta to moro kichogyo commission ya mu America ya duo horochu no musiru dibnu kusikita rasikita harke movement kinene nikyo dati rajireo wone ro ya turira makoro kirenya kutiri utuma taramenya to information chiao mati hoyaga uri tu hoyaga tugetera mahoyaga choke uri tuyo gukuti are ni kwa bata kira yo de gayo bireni energy kai o bire energy woki onariwa kai donagariwa onaga energy na energy no neo moviku tara muruguto na ni energy no hinya ni strength yudire kumuigiria hari basic tanziria mungu atumagira akiaria to kuriruga kyako na kurigito mu yako ikitio exposed na conventional scientists astrophysics do mari aya in astrophysics utire to magira tia mutugo aya ni mari tiao no ni hore todo iraria maundu hore na yitaine nakai yakura muruto ni energy energy ile nitago ni kitu ile positive kantili negative aya ni kwera meraga makabata magazi in the higher cosmos magatideka negative energy ikeherio magatiga positive energy ni guikuke ikuruko gakora ni gukurwago bara ni afira ni gukurwago ukinarwo aduna umakauga thank you kai todo mundu ari gukinya refona ndenda gwetu ona muraika mure ni sogurire berera ini gari gidi kugia na accident eherie gari dokiuga nitahuchokeria kato muraika mure yani mundu anyulo retera tugaga thank you guys edakena ngai todo gai no wochako no dogewacha na dokichokeria kato agent siakai umo no hochi ichoka kurikai atulia mari ke kwa pata magati kiria ine energy ya egati ku cosmos na kurigu egati deka negative energy kehera positive energy igaikuka adotinelele mari ya kuria na tine moi onariro guthi kuri mundu wa Ngai mundu ni akorwo akimenya mundu wa Ngai solution no rinayo mapasta matiu todo Biblia manito mga tabuku ya literature nani kuni taurire ya Biblia hari mapasta mapicho na ke ikora witari mwe mundu atauraga na emotions kia keiria inacho jasiba alakaura obo tukide twakinya ona dake hata kutireni mundu atuke nyari kama maudu mukiro cyo ngwera ne kala kema kaikwa ni kema ni kiudu kireko na kitiri aya ndio ordinary people matire nansa atiri vurugini o maturo ya kurudi na kere gore tono nejiwe marino ko chimunena mun nani kuma tikai kuiya mai karaga mai ahondo
maikaraga makoragwo matari mucamo mukigaga na indu matiri interest ya ukoro mario na ono unitago wari Misiri okuria ndo ige a Cristiano horo wa Misiri no makwire ko ni ko machaitani mari machaitani yani kwaria ona dareti bya kwa kumenya ni ma ndo atu guteruka teto wa guteruka teto chiake uri areta guchiaria atu a Misiri matu kaga mahono kaga mundu akinya miaka 40 edio no hora ne tena atu kichio kia mwili atu maso de kagro tempo ini chia pera na maso de kago na dicho akimaka to de kona hearts na sai ni ya de dicho don matu magira yari nyamo yake ile kiro kamutini no mungu cristiano arora kaheni urugi nuona nyamo ile aire yake iyo ni ando Misiri ni chaitani turumuno ni devil worshiping you're stupid kauta gibi utikiri yotrego kana udi oriental school wake gora kurasi iyo nyamo yake rari present radiation yana igona danero inu ni defo ono gode kani wa mari gitari maya ni defo wano radio wa defo kinya devo onda doeta go ira haruka mira radiation na radiation kora go maho ini maidima kani zake radiation niku nyumbakia tu matuka ni mahoyoke merora makweru utukonike kuge program kia kuchoka akado ningi manyitu mutumia bolio gakora harikecha na muturi ni aratiria kwao no harikecha tuva kechoka kora mutumia ni oride mutumia nige na choka kuri pasta wende watu mire jura kwa nivjiro na kweka akaero chetani kweta choka kuri mufurugu dai mwana we no akolire ukore ukore ni ukore tujoke kuri azuri aturia makorgo menyere ketirio na matiri do ni mariko no matiri ya kuria no rio naga kwa murana no muiresa no renywa ngoro yake nyari gikeno kinene mu ya ndida haigo guthomo gike ni azuri ikumineri na kira datu kire nebu manekira tumanekire nebu don mahete ubiwo yani mo magunurire neo magunurire gyokera makenda kumenya nikehero kiri kudanyi tateino wako yako nigyokera gikora diraria na spirit neo makinyi hau oria jeho takunuri lakini makiambiria ukena makeragia na yomi makeneta muno todo jeho nugua kunuri na tuacho matiari ya tuku matiari kaukesi mari atu ayu pero de mari bibilieni no mutino mu kini dati kire bible na tuo adike kurire fo no do na merani dati no na mu yukrinyo wa mwili wako ni advantage ndene muno lilo kunoro so you control energy dira gaikira tingo wa pri mugu mweru ni kuihororera machoka gambala kula ugo concept yako onaga munafi Elijah ari mutogo that's nonsense urojo ne pop warutire wao condition the artist renaissance artist ya kria renaissance na medieval artist machoria na pi mane atu ona Kristo achia gore mutuko
Unu mutu muiru, nari uhoro ni hidi uramenyekana, na doaria, na ni numeriru ni Black Americans. Wait a minute, ya uwe ugate. Dinarata anene muno. Tobu Black Americans. Ikamita atuirate auro wa kirinyaga. Atura mikio Zayuni. Atura Zayuni miki. Tamuria ni tiyo ka Zayuni. Ne zayo ine. Ego toa ki taga turi Palestine. Haragi kuke hoya gira. Kikuke aliko miaka giri. Brea Kristo kuchiaruo. Tukae kohenyo temu kwa ziruka ha Central Province tanyeje. So regional history letu adikiruo na mutoko mongresa. Could justify coronia clear. Could justify coronia. Kuga dwaya ni masa kiukwatso. So mali primitive mali heathens mali apes. Tomatuano. Miaka giri bere ya Kristo kujiaru tuwari Palestine. Na tuwatora nile na Nile Valley. Na kuhura briki hani ni Misiri. No Misiri tiyo matu onibie. Gaiza tu. Tomite Nachio Mount Kenya region. Tomite Nachio Oku Kenya. Tonuku weta wotana teo. Bantus Egypt. Pharaohs maikurukaga huko. Magatukora ndaizi tukapata. Miaka minini Egypt kuingira Palestine. Ejo twetagwo Kafiru. Kafiru ni mundu mundu. Weteketie Ngai ni umwe. Nizo adere kugiana na richiria ria Ngai umwe ni mwiko. Na nikyo ni mwitikire muno. Azogo maneri maragi uhoro wake koyo. Mwiko wa kaho magakira. Nukuri hadu ulio na makiari ya makurore. Marorane. History chitu ni siahidiru. Iliko history itu ya nene hiti tukuwa kireta. Iregiri kiamani. History kia kikuyo iri Germany na nireko ike kia kutiru. Itura rea amana. By 1800 nizi tuwaro waga Palestine. Bare situ itiari kia kuti guthodeka tutiathia tutiari empire builders. Mwiko ni ato ide build empire. One garieta mwiko garieta kunyita mundu ukoko. Unarire Palestine na nyita ga ukoko. Niko ya ga onire ko pitia batetio athi akaharagania akarekereria kopo yathi. Ugu oyo. Ona gukurira gobo kiendagio. Mwiko detekirire kwete mundu ukoko. Mari na mu Masai. Kabila igiri ike involvire na slave trade. Kabila igiri. Na ugayochio no guturi na ko. Tutire turati kadu aguthi kuhenia. Noga kona mwiko ura hoera adu achoka koya muhothi agati akagura gari akagura kananga kamiti uchuti mwiko. Sio tuiri. Neo kora teino atakame yake. Miki aine. Ili na sakame ya duatungi. Mwiko ni agitiri. Unolo na mke hura dugu kukarate na adui. Mke hura na adu kita. Sio tuiri. Mwana jitu mwako. Teino wa miki yake. In his veins, Nukura, the Fakame, Kaki Kario, Doku Fakame, the energy.
tucoke December 27 mwaka ũyũ tũrathiĩ kwĩra Ngai thank you tondũ gũtirĩ mwana witũ ũkuire nĩ tondũ nĩ aheire Mũamerika gũthiĩ Ukraine na akĩriganĩrwo na nĩ akoretwo aheana kĩrĩa mahota kũringa handũ hothe nĩ makũringa rĩu rĩrĩa arambĩrĩirie kũrũs tempers ciake na economic rĩrĩa arambĩrĩirie kũgwa nĩ araugire majambazi marĩa atũmagĩra Somalia othe manyitwo na nĩ akũheana mirioni ya magana maigana mamirioni maingĩ mũno ũrĩa ũkũnyita ũyũ na ũyũ already andũ arĩa atĩrĩnyite tondũ rĩu gakĩra kau renda kũgera one Africa rĩu nĩ ũrĩte Africa rĩu nĩ ũrĩte kuma rũirigo rwa Mũamerika our president here nĩ arauga no akorwo kũrĩ kĩama kĩa Security Council ya thĩ ini tũheo itĩĩa andũ aitũ which andũ beko no ti kĩmũndũ kĩmũgĩikaragĩre andũ othe nĩguo mararia Africa yothe ĩraria ũguo na nĩtũkũnindi kũnyitana Africa na mavisa tweherie na tũtiendage o ithuĩ tũtikũnindi wĩkagĩrĩrwo trade embargo ni kabũrũri kamwe the same thing nĩ Europe Mũngeretha matingĩrĩtirĩndi na rĩu Mũngeretha aragũra vendoro indo ciake kĩrĩa Russia ithĩte othe rĩu maratirĩndi na Russia twarete winter na nĩ maraigua tũgwĩka atĩa ũguo nĩguo Ngai ũkaga rĩrĩa ararehe ũgarũrũku rĩu maũndũ mokĩte matwaranĩte rĩu gũtirĩ bũrũri ũngĩhota kũrũgama ũrĩ wiki uge weka ũguo nĩ ũkũnyona tondũ onao nĩ mareyona thĩna athuri nao a Kĩrĩnyaga nĩ hĩndĩ mokĩrĩte na kĩrenda ndeto ikinyitane na kĩũria kĩrĩ haha ndori tondũ America erwo Ayahudi 10 makoragwo California mathire magĩsupport program cia gũthondeka thenema iretwo Black Panther thenema ĩyo yadaptĩtwo na mbuku yakwa no nĩ gũcoka hau nyambe thikanie na mahoya ma December 27 mwaka ũyũ tũrathiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ gũtiakĩire mbara nĩ arĩthondeke mahoya no makĩhoyo na hinya mũno arĩa nĩ energy magaemĩtaga marĩkia kũmũricirwo magaikũrũkia na gũkũ energy positive mũgũrũki ũrĩa ugaga no mũhaka andũ moragwo ũrĩa ugaga no mũhaka niĩ njĩkĩa ũrĩa nake ugaga makĩirwo nĩ positive energy makĩhorera kamenya tondũ nĩjua marutaga wĩra no na hau mbere gũtiarĩ kwega tondũ marĩ ona support ya mabũrũri macio na nĩkĩo no ũthiaga ũgakora mũndũ areta professor ũkaigua nĩ mũũgĩ mũno na nginya university yake ĩkagwĩtwo na kũrĩa akoragwo bũrũri mũnene nĩ ta tiger atua kwaria rĩ ũkaigua araria ta kĩrimũ nĩakũgwĩta university yake kũrĩa athomagĩra na kũrĩa athomithagia na gĩthũngũ akaria itĩte no ciugo iria ikuma kanua nĩcio itũmaga nĩmo maciaro ciugo iria ciumaga kanua nĩ ikoragwo irĩ maciaro ma kũmenya mũndũ ũcio no arie gĩthũngũ ta mũthũngũ no ũraria gĩthũngũ kĩa wana na kĩaria ndũraria nĩ tondũ ũrĩ na pointi ya kwaria ũrenda mũthũngũ akũigue agũikirie kĩrumo athũngũ nĩ matiganĩte na andũ acio na USA is tired of them no ũgĩrĩrie no thiĩ street-inĩ ũgaikie mahiga no Mũamerika ndarĩ na wĩra
tutwari na mathina maingĩ na wathi ningĩ kukuga akuhe mbia akuhe uthi wakararie thirikari rĩu nĩ arakorwo akerwo no way ndũgũtũthĩnia nĩkĩ mũrona Kenya kũrĩ na thayũ mũndũ tũraheagwo mbeca ya embassy-inĩ tũgaikia mahiga tũkauma. This has come to an end. This has come to an end. Na nikikuhoreire. Rĩu no thiĩ igoti-inĩ ũgacitangia atĩ nĩguo mbeca ciũke. Ũkona gũtirĩ kĩndũ kĩroka ũgakira. Ũkona mũndũ tatiganĩria. Nĩ tondũ twĩkaga maũndũ nĩ ũndũ wa support ĩrĩa tũheagwo. Rĩu tũrĩ itu-inĩ rĩngĩ. Tũrĩ mũruto-inĩ ũngĩ wa thĩ. Na rĩu harĩ kĩndũ ndĩroragio nĩ Black Americans. Sai nĩ ironekana kũrĩa China-inĩ. Ndinaria ona ndirĩ ndĩrenda kwaria. Tondũ maũndũ mothe maracoka o mauti Kenya. Ndirĩ ndĩrenda kwaria na ndikwenda kwaria. Ningĩ nĩ Professor Kĩhumbu Thai. Kamĩta ndũkarie hau. We ndũngĩnjĩra we. Tondũ nĩũrona kamĩta gũtirĩ ũndũ ũrauga. No tũrĩgũkinya handũ. Professor Kĩhumbu nĩanjĩraga hau rĩ ndũkarie. Kũrĩ maũndũ marathiĩ globally. Na nĩ maũndũ mega. Harĩ rwere rwa Kirinyaga, harĩ kĩhari gĩa Kirinyaga. It is not a wonder to me, Ruto was not successful. Tondũ oka hĩndĩ positive na energy ĩrĩ kĩhari-inĩ gĩa kĩrĩma gĩa Kirinyaga. Korwo nĩ mũhĩndĩ ndĩrera ũguo rĩ, no athiĩ agĩre mbuku athome. Auge hau nĩma. No ndũkwenda kuona mũndũ agĩthoma mbuku. Tondũ ti mũhonoku nĩ shaitani ĩyo. No nĩ ũkwenda ũkagũre ngari ĩthondeketwo na chapa ya Ford. Ngai ndakũĩ na kũhonoka, Ngai anakuoya atĩrĩrĩ nĩakũhete iheo ciaku. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ kĩheo kĩa ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ahota gũkorwo na ndathi ya kanitha nĩ ũrĩa maragia na Ngai wake na nĩ ndagĩtarĩ. Wathiĩ gũthondeka au cooperate gũkĩra metha-inĩ ĩrĩ na successful operation ĩrĩ successful. Na mũndũ ũcio ona ndaugaga hallelujah. Nĩ Ngai ũmũigĩte hau. Confusion ĩno nĩĩrehete thĩna mũno. Nginya andũ makuagwo magatwarwo marĩ kĩhĩri kĩa andũ. Rũkũngĩ rwa andũ. Andũ magathĩ magakio irĩma kĩo tũnũnũ. No makorwo ũmwe ũyũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ. Nĩ ndokire thĩ ĩno, Ngai wendaga nduĩke ho. Nĩwe ũrĩkũ wendaga nduĩke, na noguo rĩrĩa ũgacoka hau, nĩrĩo ũkaigua nĩwahonoka. Hau no kĩhonokero gĩaku gĩgakorwo. Athuri aya makorwo marĩ ahonoku. Niĩ mangunũra. Twarĩkania nginya level ya 35. Manjĩrire ũrĩ na nduhi itũ. Ũrĩ na mbia citũ. Gĩthomo kĩu tũkũhete na ũgwĩra tũkũhete. Nĩkĩĩ kĩanyu ndĩ nakĩo? Ciringi 36. Ciringi 36. 36 shillings. Nĩkĩo niĩ ngoragwo very much concerned about them. Na akamũria, tũtingĩona kanyamũ mũndũ ũngĩndeithĩrĩria tũteithanie tũtwarĩre athuri a kanyamũ ga kũrĩa. Matũũraga kĩrĩma-inĩ. Matũũraga na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ningĩ nĩyega nĩndĩramenya. Nĩ ta mĩaka 800 matũũraga mekaga ũguo. No tondũ nĩ ũhoro wa thiri
nini naga kuna nini daro wambere kuwaria niko ririkana mujamani wari India wa UNESCO wale wasiaga are one of the clear UNESCO office in article no are represent na Kenya akijira riuli dira kore dira hina TV niki gudi nake ekevira valio no yako akiri ki kwaria horo akiri nya hori yo horo chu ne documented mwagete ku document niki todo maiguire odo matari maiwa no leo hahage kuyo ine na meka itune no yakiri nyaga na wedo giuma nyumba todo ge afodi aya mani ha do ge afodi kiri oigire gari choke nyumba choke gapi todo ni gari do kwenda kuigwa boke mudogo kigima America kana kimeranda na nike muguruki kiroga mena Biblia moke mufikiri na kidu kirauka Kirinyaga azurie chumari Kirinyaga new custodian wisdom ya Mugikuyu na nyuma tuha the future wisdom ya black man urifino Black Americans ya USA na mari kiti komenya hari kidu kirati yo ni Kenya na kore na ku America na mara hedi muno ake mara ri maga tunyo pia ciao tone ma billionaire ugakora ni atunye tuta bilioni taikoni nyodo akwaria uria jaragia but very soon ni mukwabiria kuona ati thio the center ya thiote igukuro ile bururi wa Kenya noti kwenda kwa mundu kainyoyo uguo na nikio de haha na nikio emutikiriria akori hapo nikajua mundu ngiona kanyamu tuge twarira athuri aria agekira dina uga ni uthi ukagire ni kanyamu kanini tondu na magekara baki tutire baki na umakigwa gutire baki yo musedi ino tia wamenya nura kwino lakini makire ndio herigo dadio natamu mugo akiru dagi diga utika mugo akiru ona adigwa dagathi ku agera go agachoki ku no go kututi history yo tutire history ya muduri wake gokona kuma kigokona agachoka muki akade ko ari wachimanikana ari kuku kana ro wako hakuruliyo no atura ku na kuya ku bona Ethiopia era maikara Saint Church of Saint Mary to le mari mungu aigadu ko onere ne kuriri to kikoda kwa rio horocho muduricho adiuma au magacho pio no mahaka ko ayo metabo akiriri fundi no ihari ni mukuni na kirikari ni mukutura uruto state house ni umapa komenya bakari yuru makeru tikoteka makabrile mahoya merete ukone nogeri kuruta mudu nani arema toto ni kayo mwigite Rikari doge karaoke mehura ile dazi yuga dani twati takuna mugeka mechamani ya kuchafua Afrikani kuri dikinya gari ya munafi tumundu tukatu bana na irubi tukabrile ko Afrikani tuga democracy nikiwa wa democracy uri kora za puru tura na bara puru tura na bara todo macho kuhoya ile malaria negative energy na chuja ikuka ni mwana tutaya tane makeka akoragwa kaheo ni society wone nitwa kuoni utige uthukia muturire witu utige uthukia muturire witu
Nori ni turama ona ukinya hau ni undu wa mbeca na mbeca iria iratutumbura ticia gũkũ bũrũri-inĩ mũthũngũ nĩcio ikagia nĩenda kũnjĩra nĩ mbeca cigana ndanageria kũheo ũguo kanitha tigana na ũhoro wa irĩma kĩrĩa ũkwenda gĩothe nĩ tũgũkũha ndawathiĩ Mombasa ndeta Ithiramu ũkai kĩrĩma-inĩ Mohamed mahoya make ma mbere okire Kenya marĩ na andũ make agĩtiga andũ ake haramu nĩguo akahũna na vita takatifu kuma Meka nginya Madina niĩ na Ithiramu maugaga ndi ũmwe wao ndĩna Ithiramu maugaga ndi ũmwe wao ona gwakwa kũra ntukufu iria irikuo nĩ kĩmathehagĩra tũnjaragia about wisdom na gũtirĩ wisdom ti fashion igĩrĩ it's just one fashion na rĩu gũtirĩ mũndũ ũtaramenya position ya Kenya ũkonaga Mũithĩramu nĩaumire Mombasa agoka haha na msara wake anasali makinya Mombasa ũraigua akiuga reke ngwĩre kanitha ndĩratũraga na gathĩna na nĩkarahingũkire nĩkĩ nĩ tondũ nĩuma kũrĩ Ngai arĩ Mũithĩramu arĩa akwaragia na ara na niĩ ngwaragia na Ngai ĩno athuri a tũtirĩ understanding ma Many above, many kukiri magia Kirinyaga ni very spiritual hari Mũgĩkũyũ. Making 28 Kenyatta ni watu moranda na dati ite rada ni bereo. Na gĩthũngũ na aragia na tena mwĩngĩ mũno. Tondũ gathũngũ ni karĩa arutĩte thogoto. Kũrĩa abundithĩirio. Kũrĩa thomeire koti ya carpentry. He was a carpenter. Agĩthiĩ London gathũngũ kari na exposure ya mũthũngũ athũngũ nĩ arĩ nao thogoto makĩmũthomithia maikĩra rĩrĩa athire London akinyĩrĩte mũthũngũ matũraga nake thogoto agĩcoka akĩandĩkwo nĩ kanjũ ya Nairobi ari engineer wa mai nĩo mamũhaucire kidogo nĩ ũndũ wa 1928 kũrathimirwo mau Kĩrĩnyaga na agatugwo Jomo energy icio akĩoya tondũ ahoirwo nĩ athuri acio 12 Sakadoto College of Fear na makĩmũbatithia Jomo nĩ Harris Comet na yukaga utuku kahana mũthenya once every 76 years anaitwa Jomo nĩ atĩ nĩ akarehe ũtheri wa ũtheri wa wĩyathi irio mũtingĩigua tondũ mũtirinĩtwo na gwĩciria in a physical world and neither in a spiritual world. Remember in 1946 was one of the andũ arĩa moĩ kwaria mũno nginya agatuĩka chairman Manchester Conference ya 1945 rĩrĩa achĩtire kana ĩgĩkirĩti Pan-Africanism itũnũkai tũgetie wĩyathi tũtirĩ nyenya Ioni ũngĩtira Kenyatta onire kumana na athuri acio 12 marĩ kĩrĩma-inĩ iwe nawe atĩ nĩ ũrahinyĩrĩka nĩ tũmaũndũ natuo ambata kĩrĩma-inĩ mũthenya ũcio nĩwe makoragwo makĩrĩkia na tondũ kĩmwanya kĩu
kuma iguru from the cosmos gukinya nginya ni gikoragwo na extra energy tugithiurukire ho nawe ukiraga Ngai uria ukwenda agwike niathungo igana maoka tugathi mahoya ma Kirinyaga agicoka kuria gatuika authority todo Kirinyaga ni kia Ngai na Ngai gutiri mu othe no wokire ona muthungu uka Kirinyaga ahoere kuo na maita macio mugwanja aigire thia ndege acoke kiundu gigoka David yajiraga dikerira ni guka Afrika dikerira ni guka Afrika Geya jigire mwigire oke itekiragia Nuno mwonaga muthungu ukaga muraihu muno akiuga thai ni ndirakuhakirira na ndirenda uke wone na uke mahoya wone ni ndirakuhenia ati kuri ciama uke kanitha wakwa tondu kuri ciama ingiruta iroje nikiri maini tondu nikiri energy nikiri muruto umwe kundu iguru muno ukamurika Kirinyaga nejiwe kindu kimwe ngigikwira nginya ningihana energy maki noko ngwire hitukira hati ho niho ndahitukire na unjiguwe no kirugwire kaiteke nidi hana gogo hana nikiri makiukia tuyo no muti tio sigutiri mutu utaraugo horo akamita nilioke itukumwe nilioke atuariri nibibia na bilakigira no hite muna biha yetire ujire ukakomini dikizio tena invitation village no kimatiago etsene gumegu ndikatiri mudu utugi muikakia oro atigane na tondure uri atoiru oferi na doya ata yusi eumaro letena kule na hizo mimi turenda kumina ugai uko turaka makanisa ma devo yale turawire ndo higura fage nyuo bagiri uninyu ado makule to kutiri kai uno kona metokanira atiko tukama kekai kutiri kai ibo mara kametoka tukama kereke kutiri kai Afrika tutana Kenya hautuchoke Kilimani tukaewo jira ndo utegi na kanisa kijira kona mafati na atui ni agency ya mungu mati mani muno mariku maugu atoiwa mundu ni ahikura kanisa wasiku no watu wana mkimia na kiana watakufa huko watapotea Kilimani Kristo ya Kilimani afuasi yake maji manyumba mao mali na familia yake matiani mwana ya mama walitudi 7 ni mafata muno na nige na ngaji ya kimoka makawa toka na kia no chirari makamita razi ile hado direto kari ya tukuru ile ya karaji wa moja adun mokire na kimya to matikitika kiana ni ndo wanatumi nini tuikarare to vile leke to abetu patiti to abetu turadi mkiana ikitana yani twana twale lazima twana kaja ari naira aha katwa naira tugekewo mutarapa disi nani goka gakatwa na tu mutu
riu ni gukona inene muno no ke kanitha imatiwe ila na muko kama kuna ndo matireda ya ibinyo tukudora tukuditu watu ndo mwa kukidu sai tukuditu watu mario hau mari chokita tu to da maha ndo matari mamanya matari mesha au je ni matigo to ma bibilia tari kicha buku tawira wachinu wachebe what things for apart. Nachinu Achebe is the most beautiful book ever written. Need me understand and other dimensions. Medicamutu Gudaki Hota. Go understand it to Kuri. You need a voice Huru. Karajo mo atike mo patiki kama mo patia leo tuko akinya hatu ajuru akiyatiri leo tiga newe awali tito taishi ikirutako to kuliria twaje to binake leo tiri pasta kana leva radio gura ogejira kamidomo de direta tugena gikaro nawe kimwa papatie na kiasi ya papatia to izuote tu choke uligo nyoaka. December 27 atuje tu iyo makaruma. Mbudenyo chukora bona pata muno. Ndo ndio naitu tufiara mahoya temenyereke tie kirima gyo tiga corona na hi nehede na ora hikuira kai nyidi na tino ukai. Owe kinya wuko kona ya tivi ikaito maudu turagira. Aduria ya onmeda kanya mukani kari uge corona kurikira umui noekira toto ai kugo ora kolore ke mundu ne ya akanwa gachuba ga keri na miki na uhaje obimedu mundu ne anywa gachuba ga keri wenu woko menyo le okunywa wake ni woke kirigeri no kokuri ego fukiriye muchi no kawa umuri wa mikunywa gachuba ka eketiri kandi afungi yale ukiri kitu pia waruta munene muno todo na ke muhayo ni achoka ya gato na gato licho no honeka wekiria kama utie ka ne data liria wega na kinyi kuikira kuri aturi aikira wega muno horo wa mahoya no riu tariria mundu gwitwo Mwangi wa Jema wekiria Mwangi wa Jema orocho riu ni hidiora ni ndandikire ni wira wakwa mabuku-ini Secrets of the Holy Mountain wa America na kiririo ni buku yo ninyandikagirwo neke muno manyi nyandikagira mo especially kuma na America ni marwa kuma na America Emati Escalante ni director pro director wa tena ya Mexico naki interesting guka kugura wira wakwa magasake cinema no diga korwati kwateka agaki to nijue my mission ni tofauti muno na Emati ajirire wira wako ni masterpiece aya gina maretana mareo America jinike mareta but my mission yede muduri wa kirima na ogiranya dekite no wa kirima no are na omonari ne ahudi makoro mariko kivenya tenike yatumire much sponsors in the mail na makihira akaze are the best magitaka cinema ya Black Panther
maũndũ-inĩ ma mwanya mũno nĩ mũĩ ndũngĩthaka thenema kuma mbuku-inĩ ya mũndũ ũtorĩtie rũtha na nĩ mũĩ niĩ ngoragwo Kĩrĩnyaga na Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩ energy no thenema korwo makĩmenya nĩ niĩ messenger wa Chisia ũnani nĩ ndĩ energy ngoragwo ngĩemĩte na Sakadoto College of Seers nĩ andũ metigĩrĩtwo mũno ona na kũu Europe matiendaga ũhoro wa gũthaka nao nĩ moĩ nĩ andũ very powerful tondũ nĩ andũ hori iretagwo hori tiga hori ici cia kĩrĩa na nĩ marĩ hinya mũno na kũngiri hinya mũno aya mathire makĩhingĩra makĩrikutia andũ ũkai mũthake thenema ĩno ona ũmwe nĩ Lupita Nyong'o Nyang'o na ndirenda gũka kũrĩ niĩ no wĩra wakwa nĩ maraiga magetha andũ a gũthaka na makaheo mirioni maingĩ mũno nginya maheo mabodyguard thenema nayo yauma yagũthiĩ gũkĩra thenema ĩngĩ mbeca nyingĩ mũno ona ĩno ningĩ ya kerĩ igũrĩtwo mũno but like Americans the man sign a petition thenema ĩrũgamio na ndĩkonwo nĩ mũndũ thenema ĩrũgamio ũyũ nĩ wĩra wa kanitha na mũtiamũrĩtie nĩ ona directors a Marvel Studios yatũmĩirwo mbica ciao ona nĩ iracakĩrĩtwo gũkũ mĩtandaoni ti mbeca mendaga athakithia thenema mendaga magĩthaka thenema macenjie mwĩcirĩrie wakwa kũrĩ andũ mendaga kũruina spirit ya mũndũ mũirũ nĩguo finally marehe wĩra wa gay tondũ korwo nĩ mokire ndingĩamerire mbuku yakwa Conditions Institute akorwo nĩ mũrathaka thenema ũrĩa ndĩmĩandĩkĩte thenema ĩrutwo ũguo tondũ magĩko kũrĩ kaũndũ kangĩ marĩka gĩtuĩke Kĩrĩnyaga ta ũrĩa matũmĩte kamũndũ gagwĩtwo Boniface Mwangi Kamau nĩ ũraririkana karĩa kahaicirie bendera ya kĩrĩa gakĩambata na bendera ya gay na kĩrĩa na lesbian gagatiga gatwara maũndũ Kenya magacoka magekatwo maũndũ kamũndũ kau kambe kamenye life nĩ niĩ ndagateithirie nĩ kũragwo koragagwo nĩ Sakadoto College of Seers na makiuga kamũndũ gakona ice ti Mũkenya gatiarĩtwo nĩ Mũtanganyika gatirĩ handũ karĩ hũra wa bũrũri ũyũ kĩmera rĩu rĩ tiganai nako rĩu ningĩ nĩ Hollywood mathondeke andũ moke mathake thenema ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ĩrathondekwo andũ magĩka waganu Kĩrĩnyaga ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie andũ hũru wa hũru mwathakire thenema nĩkĩmũtwarĩtie kanitha na thenema yothe wambe ũgũre wĩra wa mũndũ ũcoke ũikreti ũheo conditions iria ũkũbuata harĩ thenema ĩyo today ndirĩ ndĩrona ona mũndũ ũmwe wa kanitha wa Kenya akĩaria tondũ to them kanitha onanagia ũdevu kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ kanitha iria Kenya irorete thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Amerika gays ikũrũgĩ mapasta na mahoya magathiĩ ũtukũ nĩguo madestroy Amerika nao
finished. It is destroyed. America yote. Nimarugire apagi hadu na makanisa ma devil. Na maundu mothe. Na mwana nduri na raitia mwana ari gukinya itimia. Nekyo ya utia kwenda. Na imwerekia na mugitwaraga America yato. Ukagira skeleton ko. Ona one mararira. Ugikuti Bible America 2 years. Wajuge gaini aregete otharia gaini aregete maundu ma mangi 2 years dani. Ururioreta. Ndoni ukubwa. Na ndoni zenandiwa mwakoria serikali ya America ikakwa. Ndio ni mchari maratwehe. All celebrities in America, I keep Macron marikisa wako. They support him. Noti kwenda kumagwenda. No, the celebrities ni marauga kigokona gitu nikiakirinyaga. Kone ku kayari. Ona ikiru marauga nide mo wiku. Nide mo wiku. Iru turiari ku. Ono geraji giri mie kamisa diri na uru na anyade kinde marwa. Ono diri na uru na ruri ruari ku. Dodo harika ugu mareka gutu hori sanya ati gikuru giku nori umati hota turi guru. Iyo ni wira wako. Dina mawira matana tu. Mazire makia kawira kare gatari na pina mono. Dina mazi matana tu. Dina mazi matana tu na matiu. Onido ya kara munyana ke. Ganya hera. Nuru to special event takara. Ogorero no na buraki panta okamenya nize na ma ya kuya. Na sakio nyechi. Nido ika kara mungia dikira president. Wa mother students na riaki. Ato mamarwa na dire hija dire kinya kama uni uri to mera tu maro machiwa. Moro mari very powerful. Ita kurirarira. Akiwa ni dio horocho ni dio horocho. Dio horocho. Moro ni ugoto mera. Matiri hakuhe. Turi mathamira muthenya ungi. Yogwa. Leo ni ndari support on nginya tuto. Support dina nene muno. Europe, India, Australia. Leo ni hari hauno hokweta hukari. Support no dirahe. Dirahe odokuru do afaka muno jikete. Dirahe o support nere. Dodo kai kuru do areda. Achoke ugai wake au chokyo kirima gyake nyaga. Nikudira support uniatu, wa support uniaradu, wa support unipie, ga support uniatu kumutasia, because the whole thing it will get viral. Nigwari hiri, gaya choka niliya dumara karete amare hekiri nyaga. Ndio niko kulisayo. Ndio ni oru ya heto ni gai. Ndio vite viral. Ndio te ona ngiguikana ntakwenda kuga tugwikatia no erati ona uko ndiraigua mitandao ya guku nithite muno mutimio no wakiaria nakagua irochio ni makasitu niliona meo ukamenya nisa nema nume nega yuraru tarera todo magithi korora magirora ri maracho kiukiringa todo ihida ya kihujo kia maheni nigiki mucho nakai ara machokia
religion ido kyobe no one religion ya thiri atwikire no choka nera atika kirira yate neo kanito mo mafitina henya muno gukonvert yatu matwika wasenke matwika machoka uchiru ni kanisa uri ari uri ukene na kete karega magazi nene mo ido kisa tena maya ira modu magasa tena ma Black Panther nalema bibiye ni makuita muno uri top ni akuye yu mari na tinda na mari gunia kia yo mari makuita eu muko wetuo wamwita uria uriti mwajua jema ugo niguo kurathi mwajua jema utiyo doge urweke katoyo mundu agathia kaia tungithiwo wira mundu uyi rero ndiramenya nikito ngithi kurora hare birakora ne ahudi ofe kum you make it a multi-story road na ahudi kum na harika ni mudroni ni daikirio kala wene ni kanisa wa Satan ona ndiye mu wekiri no kawita na ku America ni uniga yu uratiro mwere makanisa de mwahura makanisa mare adira gochero yugo chokia do vekiri mainge yako ya kirina ya chokia adu akwa ote humanity ya mechokia kirina ngaemo wikuru wewe mu wikuru wimenye tobe tota dwari hadiwe na nikiutura raha kirina nadi ho atura wari palita no kai waku ugekurehe maguruni makirina wona tada chokeria uria ikinu achokiega ikwenda kuigira muno tondu ma riu ni hindi marambaniria riu ko hiuhite muno ira support nginya India can you imagine to support India can you imagine when you are being supported from China lakini umakenda kumenya niki kureru haha selemaine au nirona mundu waheo na kaihuri kindu fulani kirikiritwo mai nini tida depicto how dekunuro na utile tena mengi ya corona kirio but igede tomiru purehe uchafu ule matwaliti makanisa ini utile kanisa perfect ru utile kanisa itale na kubi la kirira chafu ya wasenge toto ni kanisa utile nodo getu komo idue Afrika tulina kire magitu kule twara gilia kanjitu Muhammad yari na Mecca na idue de wa Afrika tulina Kenya ohoro ho ero muno noni to gutofora toto tulina gayu bitu by Morito 27 no mwaka tugiri tukoro tureke ukarukalia ndugu wako tureke yuko mutugo ari kuri atuni adwa antu amagiri gutikirinya niki mareka itwaki itio kirinya na maho ya machuma tigasi na no maraki yuko imagine kama ugithi Mombasa ngoka na ithira muri amithigiti na embassy igiri kiacho kile kunegana niki kamutari yasi ni over
mai te mai ku ithia mulele kati aku todo by nature mundo mweru no what divide and rule kamau eh iko kiri hau ni thayo